Neka icigo ngũrani cia bũrũri kũrĩa andĩki aitũ mambĩte hema mũthenya wa ũmũthĩ gĩkũnyita ũgeni njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani na ngacũnga mũhera nĩ ũndũ wa ũguo twambĩrĩria tũrĩa hĩtũke nĩ mahinda hanini. Na turambĩrĩria kaunti-inĩ ya Naikuru na nĩ atĩ thutha wa atongoria ngũrani kuma kaunti-inĩ ya Naikuru gũkanĩrĩra kumana na ngucanio iria ikoretwo kuo ya thibitarĩ wa Nakuru War Memorial, rĩu rũhonge rwa kũrũĩrĩra ihoto cia Kenya rwa Trusted Society of Human Rights Alliance nĩ rwĩyumĩrĩtie na gũkũmithia ndũgamano ĩno makiuga mũingĩ nĩguo ũrathĩnĩka. Atongoria makiuga angĩkorwo lease kana ihinda rĩrĩa thibitarĩ ĩno yahetwo rĩa gũkombora mũgũnda ũyũ nĩ rĩthiru, magĩrĩire nĩ kuongererwo kuona ĩkoretwo ĩgĩtungatĩra mũingĩ wa bũrũri ũyũ no ti andũ kĩũmbe. Tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Wanjeri wa Kariuki ũrĩa ũratũithĩranĩria ici makĩria. Atongoria matiganĩte thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Naikuru hihi magĩthiĩ na mbere na gũkorwo makĩarĩrĩria maũndũ megemainie na mbĩtĩka na ngucanio iria ikĩrĩ kuo ciĩgemainie na mũgũnda wa thibitarĩ wa Nakuru War Memorial. Hihi gũcokia thutha hanini thibitarĩ wakĩanjirie ngucanio ciumia igĩrĩ hĩtũku gatagatĩ ka ũrũgamĩrĩri ũrĩa ũkoretwo ũgĩramata thibitarĩ ũyũ na thirikari ya kaunti ya Naikuru, na igoti rĩa gũkũ Naikuru nĩrĩagĩkorirwo rĩkĩra thirikari ya kaunti ĩno ya Naikuru ĩkorwo ĩgĩcokeria arĩa magĩkoragwo makĩramata thibitarĩ ũyũ o hĩndĩ ĩrĩa megetereire cira ũyũ ũthiĩ na mbere na gũkorwo ũkĩgathĩkwo, na hihi magĩkorwo makĩmenya kana nĩ thirikari ya kaunti ya Naikuru gũkorwo ĩkĩoya thibitarĩ ũyũ hihi kana andũ aya arũgamĩrĩri magĩkoretwo kuo kwa ihinda iraya megũthiĩ na mbere na gũkorwo makĩramata thibitarĩ ũyũ. Hihi tagũte kahinda Njoroge ngĩkorwo ngĩnyitanĩra na atongoria hihi magĩtwĩre maoni mao nĩ marĩkũ na hihi magĩkĩenda atĩa o tũgĩetagĩrĩra igoti rĩa kaunti ĩno ya Naikuru rĩgĩthiĩ na mbere na gũkorwo rĩgĩtwĩra itua rĩao rĩgakorwo rĩrĩkũ. Labda tuanze na jina lako na utuambie kumekuwa na vurugu sana ya hii hospitali ya Nakuru War Memorial, labda maoni yako ni gani na labda unataka kusema vipi kuhusu hii hospitali? Jina langu ni George Narok, nafanya na shirika la Trusted Society of Human Rights Alliance. Ni shirika la kutetea haki ya kibinadamu, na kama shirika hilo sisi tunasimama kusema kwamba hilo shamba lease ime-expire kulingana na vile wanasema, basi irudi kwa wananchi wa Kenya. Wananchi wa Kenya zaidi kuliko irudi tena kwa mikono ya wale watu ambayo wamekuwa wakifanya biashara pale ya hospitali. Ukiangalia vile hata walikuwa wanafanya bidhaa, services walikuwa na offer, ilikuwa bei juu sana, si ati ya common mwananchi tu. Ukienda kule lazima ukue ni ule bwenyenye kabisa. So ile haikuwa inasaidia sisi, ilikuwa inasaidia watu ambaye walikuwa basi directors. So sisi tunasema hilo shamba serikali wanaweza fanya project kubwa, na haswa wakati huu ambaye hata Nakuru hatuna kaburi, hatuna shamba la kaburi, zimejaa. Sasa kama governor alikuwa anaona kweli afanyie hilo, atenge kiasi fulani ama afanyie project fulani, sisi ugatuzi inasaidia counties, na haiwezi saidia counties kama hatuna shamba la kufanya maendeleo. Sasa hilo shamba kama limeisha, lease imeisha, irudi kwa wananchi, isaidie wananchi. Na sisi tunasema tunasimama na wale wanasiasa wengine wanasema mara hii irudi kwa wome. Hapana, wakwame kuongelelea mambo hilo. Iko koti waamue ni gani mbichi na mbivu. Lakini sasa hivi sisi tunasema shamba lirudi kusaidia wananchi. Labda tuanze na jina lako na utatuambia kumekuwa na vurugu sana na tumesikia mpaka labda kuna watu wameumia kutokana na hii vurugu. Labda hisia yako ni vipi kulingana na vinye tunaona hii hospitali? Kuna wenye wanasema ilikuwa inawasaidia na kuna like mwenzako amesema ilikuwa ya bei ghali. Labda mnataka hii hospitali ifanywe nini ndio ifaidi wakazi wa Nakuru? Kwa majina naitwa Abi Naisoe, mimi ni mkaaji wa Nakuru. Kulingana na maoni yangu, hii hospitali ni heri rudi kwa wananchi. Juu ilikuwa bei yake, tukiangalia wakati ilikuwa pande ule, bei iko juu sana. Wananchi wa kawaida hawawezi kujihudumu wafikie hiyo bei. Ni heri rudi kwa wananchi na tuheshimu sheria. Sheria iko juu kuliko sisi wenyewe. Hiyo ni maoni yangu.
Labda hospitali si hii peke yake nyiko kwenye kaunti ya Nakuru. Una imani kwamba the health services za Nakuru kwa hizi hospitali zingine ziko kwa hii kaunti ziko imara ndio kaunti ya Nakuru iende kwa War Memorial? Tukiangalia sana hatuwezi sema ziko imara 100%, lakini tukiangalia na mifuko na wananchi wengi ni hao watu wa chini. Hao watu wa juu ni wachache sana ni wanaingia kwa hizo hospitali. So ningeomba irudi kwa watu wa chini, kila mtu aweze kuifikia na apate huduma. Hiyo ni maoni yangu. Njoroge wa Kimani na mwiroreri wa Kameme TV ni magikoro makĩiguĩra ecio ni andu akũrũĩra ihoto cia Akenya na magikoro makiuga atĩ thibitari ũgĩkoretwo ũgĩthio nĩ itonga, hihi magakiona he bata thibitari ũcoke ũtuĩke wa gũcokerio thirikari ya kaunti ya Nakuru nigetha ikorwo ĩkĩrũna mata na hihi magikoro magĩthondeka motungata mangĩkumana na mũgũnda, tondũ rũkĩrĩ mũgũnda wa eka 25 ũkoragwo ũtagĩgũtũmĩka thĩinĩ wa thibitari ũyũ. Hihi magakiuga hihi thirikari ya kaunti ya Nakuru ikinegerwo mũgũnda no ikorwo ikihingũra motungata mangĩ, na toria umwe wao ikorwo akiuga atĩ kaburi cia thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru nĩ cikoragwo cikĩrĩ njihũru na gũgĩkorwo atĩ no makĩandandũre motungata marĩa megũthiĩ na mbere gũkorwo magĩteithia aikari a kaunti ĩno ya Nakuru. Hihi nĩ ũndũ megũkĩona wĩ mwega handũ wa gũkorwo ũgĩteithia andũ anini. Reke ngũcokerie mwaro Njoroge rĩakwa nĩ Wanjeri wa Kariuki kuma kaunti-inĩ ĩno ya Nakuru. Thengio muno Wanjeri wa Kariuki ni undu wa riboti iyo na kuma Nakuru tũgũkĩga moguo nginyagia kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa ũrĩtie ndũgamano iria ikoretwo kuo cia ngucanio cia nũ wagĩrĩirwo gũkorwo akĩheana motungata ma maĩ makĩria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a ikinya mũthia, kuona nĩo marahatĩrĩrĩka makĩria na ngucanio ici ciaga gũkinya mũthia hatirĩ ũndũ ũngĩ mehĩtĩte nĩ mekũrũrũngana nginyagia thingira-inĩ wa iregi nĩguo makorwo magĩtia kĩhoto kĩao gĩa gũkorwo makĩheo maĩ hatarĩ na ngucanio. Mwandĩki witũ Wambui wa Mwangi nĩwe wĩ mwena ũyũ na nĩwe tũkũnyitanĩra nake kwa ihinda rĩrĩ atũtarĩrie hihi nĩ marĩkũ mangĩ mahanĩkĩte megiĩ ũtambia wa maĩ mwena wa Maragwa. Wambui geithĩka, na hihi nĩ marĩkũ marahanĩka mwena ũcio? Ndagaithĩka Njoroge, nĩ ngatho nĩ gũtũhe kanya tũkorwo tũkĩaranĩria nawe ĩmwe kwa ĩmwe kuma Golden Palm Keno gũkũ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Maragwa. Na Murang'a ngwĩraga no thũmbĩ na rũhuho nĩ tũrairie mwaki na tũtianangĩte. No Maragwa makauga thũmbĩ icio maticiũĩ tondũ mena thĩna wa maĩ, na nĩ makoretwo makauga nĩ marahinyĩrĩrio mũno nĩ tondũ maĩ marĩa marakoretwo makinya gũkũ makĩheo maĩ macio nĩ magĩtuĩkĩte ma kũhũndũrwo, na rĩu marakiuga nĩ magũkorwo makĩrũrũngana ĩmwe kwa ĩmwe nginya thingira wa iregi. No nĩ ndĩrenda tũkorwo tũkĩaranĩria nao matarĩrie thĩna wao. Kenyambia na mũthuri ũrĩ haha, rĩtwa rĩaku hihi no gĩtwĩre thĩna ũyũ tũtũraga tũiguaga mwaka ũyũ no ũyũ ũngĩ wĩgiĩ maĩ ma Maragwa nĩkĩ kũrathiĩ? Nĩ wega mũno Wambui, njĩtagwo Lamek Mũirũrĩ na gũkũ gwitũ nĩ gũkũ Maragwa. No kiugaga tutianangĩte nĩ tutianangĩte, no nĩ twanangĩtwo mũno nĩ thĩna wa maĩ, na no tũgũthiĩ na mbere kwaria ũhoro wa thĩna wa maĩ tondũ oko warora thĩinĩ wa constituency iria ikuo thĩinĩ wa Murang'a, Maragwa niwe koragwo disadvantage mũno tondũ in fact tutikinyĩtie 20% gwĩkĩrĩrwo maĩ mega na matheru kũringana na ũrĩa gatiba yugĩte. Na ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ ũngĩrora tarĩu kĩgumo na nĩkĩo hihi mataragia na Kandara o nĩ wegega tondũ nĩ makinyĩtie 50-60%. Maragwa na thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ mũnene makĩria, in fact nĩ 70% kũrĩo, ithuĩ nĩ 20%, na tũkarĩkwo expectwo nĩ tũgũkira, tũtigũkira tũgũthio na mbere kũnegena. Nĩ ngũcokia ngatho mũno tondũ he hĩndĩ mheshimiwa witũ wa Maua na nĩ manyitanĩire partially na gavana witũ marũire mũno nĩguo kambuni ici cinyite na comply na mawatho marĩa mekuo nĩguo na Maragwa ikorwo ĩmwe ya andũ arĩa mekũheo ya constituency iria ikĩheo maĩ. No na thutha wa mbara ĩyo yothe kambuni nyatu nĩcio ciahotire gũcomply ĩmwe ĩkĩrega. No ũndũ ũrĩa wĩna ruo mũno nĩ atĩ ĩyo yaregire nĩyo yagĩrĩirwo kũringana na watho wa Wacirebu gũtũhe maĩ marĩa tũtonaga. Rĩu no twende kuga atĩrĩrĩ taikaria Maragwa twĩna ruo rũingĩ mũno makĩria atĩ ithuĩ agokorwo nĩ maĩ tũraheo tuheo nĩ kambuni iria icompliete. Na nĩ ngũrirwo gavana witũ Irũngũ wa Kang'ata tondũ maĩ already nĩ mũkĩũĩ wega nĩ marehirwo counties-inĩ na nĩwe wĩna control. Etikire kumĩra ta gavana na hinya wake. Ithuĩ akorwo nĩ maĩ tuheo nĩ kambuni iria icompliete nake iria we kũhota gũcomply. Tondũ ona korwo twĩrwo tuheo maĩ na tuheo maĩ maigana atĩa nĩ Muswasco ndĩrĩ ya comply marĩ tuheage maĩ na bei iria marenda. Koguo ngĩconclude no nyende kwaria haha na ndĩnjũĩ andũ aya me thutha wakwa na nginya andũ a Maragwa na ni support. Ithuĩ
na nitugucokera ringi ona haria turoigaga tutina bata na aria megutuhe mai turendo mai nituheo mai ni kambuni guthikiririka ni hote gutwarana na ithuĩ na nĩngwenda kwariria Wasreb na njĩra nditũ mũno njĩtĩkĩria tunjarĩrie Wasreb na mũno makĩria Otunga ũrĩa CEO atige guikara kũrĩ igũrũ oke on the ground arore thĩna ũrĩa twĩ naguo netikire kumenya ati andu amaragwa ore mheshimiwa itu aragwetete na no ngugweta ringi ti ciana cia nyau asa twiridi kuruta wira na turuta wira na kambuni iria igutuhe mai na aria moka gutuhe mai ta Muasco magatiganwo nao twatigakwonio maundu asante njitikiria njarie na hihi we no nyende twire tariffs cia mai tukiringithania kambuni ino murauga ya Muasco ere kubatie kuheana mai gukumuranga South na ere heanaga kuria kana iria iramuhe tarifu ihana atia thengi muno Wambui amaritwa makwa ni ndagitari Mwangi kana Mwangi wa M-Pesa MC muthure wodi ya Ngida wa mbere ni gucokeria mheshimiwa ngatho ni undu woguo tukoretwo tukirwa na haru ici cia mai no njuge ti kurwa ni gukinyira kihoto kia Wanjiko wa gukumaragwa undu ucio ungi njuge kambuni ino igwitwo Muasco tukoretwo tugitindikana nayo kuma riria twathurirwo ni gukorwo andu acio ni makoretwo makirihia mai goro muno to mai ya ciringi 107 ugicompare na aria angita kambuni ya Muasco uria methi muno makirihia ciringi 70 ni turehoya kambuni ino ya Muasco to ni aregire kuingira gwi county itikire yehere nake governor itu tondu ni muthuri twendete muno ni muthuri tutenagia nake wira wega ici kambuni ici cietikirire guka gwi county cietikirire distributwo guku gwitu Maragwa o haria mundu ekwinyitera no mo so kambuni ino gwitwo Muasco reke yuke gwakwa Ngida ehengere andu mai matheru kundu guothe Maragwa mai matheru na mai meguteithia andu aitu undu ucio ngi ni ngwihoya kambuni ino ya Muasco njuge ni andu akoroku ni andu meendete akwa njuga meciragia horo wa nda ciao njuge mehere niguo kambuni ici cietikirie kuingira gwi county moke matuhengere mai nigano Mwangi wa M-Pesa tondu ona mubunge wanyu ni akinya atumia muhe mutumia umwe nyambenjarie na mubunge wanyu uka mubunge Mary Waithera wa Maua bara eno ya mai nginya yonekaga ukoro haha yonekaga tari bara yaku tondu ni utindikanite nayo muno na kuga gicigo kia bunge kia Maragwa nikio kihirire na thina wa mai hihi ukinyetie ha Nairobi kuria thingira wa iregi mwagira ki thengio muno Wambui niguo nie ni ndoire agenda no ya mai kumagio haria twamirutitie na tugateithio muno ni president witu William Samoei Ruto na munini wake Rigathi wa Gachagua na ndoigire ndigutigana na uhoro nginya riria andu akwa a Maragwa makanyua mai wira wa mai ni devolved gwi county government no ndarora ndona haria kambuni ici ciari wira uyu munene no urutirwo ni Wasreb to Wasreb ni we regulator na no uheanaga licenses cia boundary na ndigatiga na Wambui haria tukinyite ndenda kwariria governor witu ndagitari Irungu Kang'ata ndimwire ndeto ici haria ikinyite reke wa Maua atige kuonekana tari owe ruaga na ndeto cia mai tari owe ukoragwo na atha cia Wanjiko especially wa Maragwa kuria mai ni 20% we ugakira ukarega kwaria na we ni wohetwo hinya negativa we ni we CEO wa county na mai ni maku na nie ingenda gukwira ro tondu ndeto ici ndigutigana nacio no gutindikana nacio governor etikira kumira na wona waimira urehe Wasreb CEO na andu ake on the ground na ngukwira utige guoya uria ndirakwirire wena kambuni inya tu iria cietekirite gu comply wena Gatanga Water wena Murang'a West wena Gatamathi na wena Murang'a Water kambuni inya ni njiganu kuhe andu a Murang'a county mai riganirwo ni Muasco to ni aregeire national iyo ni kuoywo ni Aitunga na waziri mamenye kuria mekumitwara tondu kambuni anatuika national gutire kundu etangiheana mai nigetha uhote kuaraini kambuni ciaku inya iria iraruta wira rungu rwaku ucihe boundaries nigetha kigumo na Kandara na Maragwa tumenye turaheo mai no na waciange nao nigetha mathina kuu kungi na turoigirio tungiaga guthikiririo ni undu wa Muasco ucio rahuthira influence yake akaria na CEO wa Wasreb akandika marua makuingata Murang'a Mwirari mwende tukacunga muhera ni undu wa gutebisheyo ya mwandiki witu Wambui wa Mwangi akirania na mubunge wa Maragwa Mary wa Maua
kuria mwena wa Maragwa na tukwamba gwikirio hanini tugicokereria no guguceria gutwara gicua-ini gutwara Kajiado koguo ndugathiore mutambo hena mangi maingi matari maringithie. Kameme TV. Oya mzito. Wewe, hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu.